ati we no tukuiga mwihoko witu kuri we thegio Ngai ni undu wa utuhe kanya kangi nigetha mwathani tuke nyumba-ini ino itanitio na ritwa riaku nigetha mwathani tukorwo na ihinda ria kuigua kiugo we mwathani ni tuyi ati Ngai we niwe wombire iguru na thi we niwe watwaranaga na maithe itu akiroho Ngai ninyu mwarikanagira nao baba na ugatura mwathani wi mwihokeku kurio ona mahinda maya Ngai ni tukwenda kumbora ati mwathani no yokoretwo mwathani wi mwihokeku thiini wa miturire-ini itu mwathani ugithie gutwariria Ngai ni tukwenda mwathani kuria ukwenda guturirikania turirikanie kuria mwathani ukwenda Ngai gutukania tukanie na kuria Ngai ukwenda turungirire mwathani tuwitikira turungirire mwathani ndungata ciaku igaikara thi baba nitwahoya ati Ngai mwathani urohingura meciria mao na ngoro ciao Ngai nigetha mwathani cione hakuiga kiugo giaku na ni mwathani ngitigwo ndugamite ngiheana ndumiriri yaku mwathani ngwenda mwathani kumiheana kuringana na wendi waku nake shaitani na moroho maria mothe magwituma na magutumwo maria mokaga riria kiugo giaku kirathi na mbere gikarehe confusion kuri ndungata ciaku nitukwenda mwathani guka mugaru nakio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we no tuhete hinya na ugatuhe wathani kuhetukira maandiko-ini maku ma Luka 19 Ngai kwa kumwagithia hinya kumwira nde na kanya thiini wa ngoro citu na ona weka uguo ngumo no ciro ucokerera macio mani twahoya twitikitie thiini wa murugu Jesu Kristo mwathani witu amen tuikare thi mwathani agocwo tigeithania uguo ni undu wa andu a Jesu Kristo Bwana Yesu asifiwe ni thengio ningwenda gucokia ngatho ni undu wa gukorwo ndi haha nigetha tugayane kiugo na inywe na nigetha ona turathimwo na tuigwe uria Ngai angienda gutwira rucini rwa muthenya wa umuthi na mbere na introduce hamaritwa njitagwo Kenneth Nderitu wa Muruthi na Jesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa nyumite kuria mwana wa Kieni West Presbytery na parish etagwo Moyogo Parish na gacoka ngakorwo ndi kanitha wetagwo wa Emau PCA kuria ndungata ta muthuri wa kanitha na hamwe na family yakwa kwa ihinda riri ndiri kundu gugwitwo Thogoto kuria uguo Kikuyu tondu nikuo twinie na colleagues yakwa iganona tutumitwo ni kanitha nigetha tuthie tugathomere utungatiri na koguo no ukiharirio turakiharirio then later on tuke tuingire thiini wa ministry Bwana Yesu ape sifa titondu muno nitwagireire muno thiini wa mawira-ini macio kana nitwagireire muno uko twikorwo ni ithuĩ turaharirio no nie ngithoma kirikaniro ni njui ati Ngai etaga mundu ona ritana riake na thiini wa ministry ya Ngai niri ministry nyingi muno na koguo o mundu kuri haria akoragwo etirwo nigetha arute wira wa Ngai koguo haria mundu akoragwo etitwo ni wega kuruta wira o thaa ici twina hinya na nigetha tutikegocithie ithuĩ ka tugocithie andu kana tuoneke no turute wira nigetha tuoneke ni Ngai na turute wira uria wagiriire Bwana Yesu apewe sifa nihikanetie na mutumia umwe tagwo Joyce na niturathimitwo na twana twiri ka mbere getagwo Wendi wa Irimu na second born gagetwo Leon Muruthi Bwana Yesu asifiwe second born not last born ndauga second born koguo ni wega gukimenya uguo Bwana Yesu apewe sifa kuri muthuri wanjirire PCA average ni twana tutatu ndiwe kuri arutire statistics yo no tigukiuga ndirakiuga niwe ndirarumirira Bwana Yesu ape sifa no gwa PCA twana ni tuingi na ni tuonete uguo na Ngai ni aturathimite ngwiciria ni ndarikia na ku introduce njuge ni thengio ni undu wa wabici na atongoria kanitha kuona njagiriire Sunday no ya mwisho wa mwaka
nigetha njuke tucie kiugo kiria Ngai atuhete na kia ihinda nigetha ona tukiruga mwaka uyu ungi at least nituko turi andu ega ona tugiuka kesha nitugukorwo at least twambite guka clinic itiguo riu tuka clinic check up hanini uguo riu tukiruga mwaka tukirugio mwaka riu mundu ahurwo dosi vaccine njega ya kumutwara mwaka wa 2024 kuma January nginya mwisho itiguo no kirathimo kia Ngai no tha cia Ngai tutiagireire ndungata cia Ngai tutiagireire maitho-ini ma Ngai tungirwo tuke haha uguo ithu tuke turutani uguo madakwira no ndo tha cia Ngai na kiria we na nie tutigitwo muthenya wa umuthi turi witness ya Ngai ati mwaka ono athira ni tondu we na nie kuri wira tutigitie na before rekia wira ucio gutire kundu gwika atia utie kundu rathi no warikia Ngai ni yuragia andu ake. Bwana Yesu apewe sifa. Ukuga kiroko ati na hakuhi na hau haitu kuri accident irari njuru muno wiki ino neroraga andu kuma 10 ego guyuragia ati riu hau haena twana family ira na gakari family ira thira yothe na andu marari ngari-ini na twana tunini marari na matanya ona mauka kuona Sunday teno nigetha mathie kanitha na marari na iroto mangienda gwika maundu miaka 5 iguka miaka 10 iguka no andu a Ngai reke inde mwire meciria maitu na ma Ngai meciria maitu na mao na ma Ngai ni tathi naki na iguru na ndukanaie kuri andu marakirikaniro-ini marageririe gwaka the Tower of Babel ati makinyire Ngai ndukanagerie Ngai na ndungi understand ki ndungi understand Ngai no tha ciake cituturagia wira witu ni kuhoya na kwirigirira ati twauma guku kuri mucio ungi tugwika atia tuguthie reke tutika relax tuhorere tuone ta twakinyire kuri o rugendo-ini kuma wa conceive wa ciaro wanjirie rugendo rwa guthie kundu kungi gutire handu miaka ethie Shamania ta families citu wega. It was a good time kana ria ihinda riega ria ku reflect kuria Ngai aturutite mikuru ya rika na irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa jikanore. Bwana Yesu apewe sifa. Rwimbo ru mwanjia kuruina o January na mama fio o riria mikuru ya ikuruka uguo ukera Ngai mandukanaie kundiga ta family Ngai akamuhunguria akamwambatia miambata uguo yothe ati ni mukinyete nginya hau na murarianira na murakenanira. I was thinking rari time njega bado ya ku reflect tutwaranite atia na Ngai ni maundu mariku tweranire na Ngai riria twokire haha kanitha mbere tugituria maru tukihoya tukirira tugiuka mweri imwe ta rucio twina service ni ihinda riega ria guka service rucio nigetha uneane maundu maria urenda kwi Ngai muthenya wa muthi ta gwicokia ngatho tondu niakurutite January nginya December rucio na riti mwaka mweru ni wega uke waririe Ngai umwire Ngai ni ndoka na mabataro maya no kai ukimenye Ngai aturaga agiaga covenants kana marikanagira na andu ake koguo nawe riria urarehe mabataro maku onake Ngai ni kuri kiria akoragwo aki-expect kuma kuri we itiguo. Yes, is a two-way traffic. Hau twathoma mohoro wa munabii Isaiah ri akionio kioneki
na akiheana prophecy uhoro wa kana gagaciarwo na gagetwo Emmanuel, ati Ngai hamwe na ithuĩ, na Ngai gũtirĩ hĩndĩ arĩ aga gukorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ona muthenya wa ũmũthĩ arĩ hamwe na ithuĩ, tondũ nĩatũtigĩire Roho Mũtheru nĩwe ũtũtongoragia. Tũtiĩtĩkĩtio Ũtatũ Mũtheru ta kanitha witũ wa PCA, na Ũtatũ Mũtheru nĩ Ngai in the three Godhead. Koguo na Roho Mũtheru no Ngai no the gũtirĩ separate powers, othe marutaga wĩra hamwe. Koguo God is still in presence with us. Koguo prophecy kana mũnabii Isaiah nĩ kũhingio arahingio rĩu kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Na ndikwenda kũndwara hau mũno tondũ ciumia cia Christmas nĩ twathomire mũno ũhoro wa gũciarwo gwa gakenge, gũka gwa gakenge, nĩkĩ karokire, Jesu Kristo arokire nĩkĩ, na maũndũ ta macio. No ngwenda kwaria ũhoro wa ũhonokio ũyũ wa Jesu Kristo, tondũ gũciarwo gwake, gũtangĩka gwake, kũragwo gwake na kũriũka gwake gũgĩtũtua a Kristiano. Haleluya! Gũtũtua kĩ? A Kristiano. Tondũ na nĩtugaga ũhoro wa kũhonoka nĩkĩ? Nĩ kumbũra gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo, nawe mwenyewe arĩ Ngai. Koguo rĩ, ende mũcokie thutha hanini, kĩambĩrĩria mũndũ gwĩtwo Ifu na Awa nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩka, makĩrehe mehia, makĩrehe kĩrumi gĩa tĩri. Maũndũ macio mothe nĩ marĩ hau ũguo ũrĩa tũtaũkagwo, makĩrehe maũndũ macio. Koguo Ngai rĩrĩa aroraga andũ, onaga kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, onaga andũ maihũire mehia thĩinĩ wao. Ona andũ o enyewe nĩ meonaga andũ marĩ na mehia. Tondũ rĩrĩ, mweri wa 10 mũthenya wa 7 andũ nĩ mambataga magathiĩ ihoero, magathiĩ makarongoria mehia mao, nĩgetha Ngai akorwo arĩ wa kũmohera. Na koguo mathiĩ ihoero, maharĩa njogu ithaku rĩu rĩrĩ, magathiĩ magacina njino hau. Tondũ njino ciarĩ simple, tondũ nĩ ndirathimirwo na kana, ndirathimirwo na gaburi, nĩ ndirekire o, nĩ ndiragethire ngano na maũndũ maya, igacinĩrwo harĩa nja. Waingĩra haha ũguo heyoete, haha ũguo harĩ na gĩtama. Na haha nĩho ũhoro warĩ, tondũ haha athĩnjĩri Ngai maikara harĩa ũguo nĩ ũndũ wa mehia, ũndũ wa kwaga gwathĩka harĩa kwa Ivu na Adamu. Tondũ andũ ono enyewe nĩ moĩ manungaga o mehia, nake Ngai amarora onaga andũ marĩ na mehia. Na koguo nĩ mokaga kwĩhakanĩrĩra kwĩ Ngai, kwĩra Ngai nĩ twende ũtuohere mehia o mũrita rĩmwe he mwaka. Athĩnjĩri Ngai magacunga mĩtĩ hau, o mwaka ingĩra na uvumba magoka makarongoria nĩgetha andũ aya mahote gũkorwo marĩ a kuoherwo. Ngai rĩ nĩ ahũthagĩra njĩra nyingĩ kũgeria kũrehe ngwatanĩro yake na andũ ake ĩcokanĩrĩre. Tondũ after mehia na Ngai, tondũ nĩ wa tha nyingĩ, nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya Nuhu akĩgeria kũnina nginya andũ, akauga ni aya nĩ mehia mao, aya ngũmanina na nĩ ndĩra regret gũkorwo ndombire mũndũ. Agĩikaikara ũguo agĩona aca, akĩrora akĩona mũndũ ũmwe mũthingu ũgwĩtwo Noa, akiuga ĩhĩra andũ maingĩre, andũ no arĩa makĩaga kũingĩra. Akĩgeria mũndũ wĩtagwo Iburahĩmu, ũka reke tũrĩkanĩre nawe, tũgĩe na kĩrĩkanĩro nawe, nĩgetha andũ aya ũguo naniĩ tũcokanĩrĩre. Agathiĩ kũrĩ Musa, kamenya Musa nĩ kũigua njiguĩte kĩrĩro na ngaigua makaya ma andũ akwa, na nĩ ngwenda ũmathiĩ marute kũrĩa Misiri ũmarehe, tũrĩkanĩre nao rĩngĩ. Ta imagine Ngai no arathaitha Isiraeli, ũkai, tondũ nĩ mwaregire Iburahĩmu, ũkai rĩu tũrĩkanĩre rĩngĩ. Agoka makageria gũkarema, agĩta Daudi mũthamaki warĩ mũnene, agĩũka Daudi, ũka tũgerie gũkarema. Tondũ na andũ a Isiraeli kũrĩa ithuĩ tumĩte, rũruka rũu no ruo rũu na rũticenjetie mũno, tondũ a Isiraeli makoragwo mahana gĩthiũrũrĩ ũũ mũtũrĩre wao, makahoya Ngai akamarathima. Hĩndĩ ĩyo manyitĩtwo mĩgwate nĩ thũ ciao, makarĩrĩra Ngai akamahonokia. Mahonokio magaikara rĩu ta ũrĩa tũikaraga rĩmwe, nĩ tũhoreire, gũtirĩ ũndũ ũrathumbũra, gũtirĩ mũrimũ, gũtirĩ mwana ũtarĩ bithi, gũtirĩ, wĩra wakwa nĩ mwega, maũndũ nĩ mega. Ũgaikara ta Daudi rĩrĩa aikarĩte nyũmba yakĩtwo na mĩtarakwa, akahorera ũguo ta mũthamaki, na nyũmba ya Ngai ĩrĩ o kũrĩa matama-inĩ nja. Haleluya!
Oguo niguo andu a Ngai matũraga. Magaikara ũguo guti ũndũ ũrahĩtana, akariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũkire haha ũguo. Ta Hana wa Eli kana akĩrĩraga, Ngai ũkahe kana, akĩmũhe kana karĩendaga. Akĩriganĩrwo. Ũguo nĩguo Isiraeli mahanaga. Makariganĩrwo. Nake Ngai rĩ, amariganĩrwo magacoka kwĩ ngai cia Baali, magathiĩ gũcihoya. Ngai akarakara, akamaneana. Akamaneana mĩaka 70 kũrĩa Babylon. Akamaneana kũrĩa Misiri, akamaneana na kũu. Mathiĩ na kũu, manjia gũthĩnĩka, nĩrĩo maririkanaga, he, nĩ kũrĩ Ngai ũhonokanagia, na nĩ kũrĩ Ngai wĩrĩga gũtũhonokia. Makawacoka kwĩ Ngai, makera Ngai ĩhĩ, nĩtũkwenda ũtũrathime, nĩtũkwenda ũtũrathime. Nake Ngai, tondũ ndamwĩra all the way, ageretie gũcokia ngwatanĩro yake na andũ ake. Na koguo ndanogaga, tondũ nĩ faithful. Bwana Yesu apewe sifa. Itiguo twauga haha tũgithio nĩ registrar. Wega. Eni, tũhoya Ngai ũrĩa mwĩhokeku. Nake Ngai atuĩka mwĩhokeku, makamaiguĩra tha. Oi. Thoma ibuku rĩa etirĩri bũrũri. Agetha akamarehe, akaoya mũndũ, akathi akamagĩra, tondũ nĩ mwĩhokeku. No gũgĩkinya handũ, Ngai, Mũriũ na Roho Mũtheru makĩona haha mũndũ wa thĩ, tũtingĩhũthĩra mũndũ wa thĩ gũcokanĩrĩria ngwatanĩro ĩno. Na koguo ũrĩa tũgwĩka, ũmwe witũ no mũhaka harũrũke kũrĩa, athiĩ atuĩke mũndũ, na athiĩ, tondũ we nowe mũthingu, athiĩ kũrĩa acokie ngwatanĩro itũ na andũ a Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na hau niho Jesu Kristo okĩire. Agĩũka, agĩtua mũndũ. Ibuku rĩa Filipi chapter 2, tondũ twathoma chapter 1, ũgĩthoma chapter 2, atĩ Jesu agĩũka agĩtua mũndũ. Na atĩ ndendire reputation. Na ũngĩarorire wega mũno Jesu Kristo ũrĩa tũramũtũrĩra wake gũkũ rĩ, athiaga ahũra aka kĩama, mũndũ ũcio ahonia akamwĩra atĩa, na gũtikagĩa mũndũ gũtikagĩa mũndũ gwĩka atĩa, ũkũmenya, tondũ ndokĩte after reputation. Ũhoro wa kũrehe injiri ya Ngai ndiokĩte nĩgetha mũndũ glorifyage. Mwathani aheo goci. Rĩrĩa tũkũruta wĩra wa Ngai, tũtirutaga wĩra wa Ngai nĩgetha twĩonanie. Tũrutaga wĩra wa Ngai nĩgetha Ngai ahũthĩke thĩinĩ witũ. Na tũrutaga wĩra wa Ngai nĩgetha Ngai eyambararie atũhũthĩrĩte. Tondũ tugaga atĩrĩrĩ, Ngai hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩega. Na nyũmba yaku ĩrĩ indo cio. Ĩrĩ na rũbaũ, ĩrĩ na matambara, ĩrĩ na ngorodi, na ĩna thahabu, ĩna indo cio. Na gũtirĩ ona kĩmwe Ngai atangĩka atĩa, atangĩhũthĩra. Ngai agĩũka gũkũ thĩ, ma agĩkũrota twana tũrĩa tũngĩ, ma akĩiguaga heho, agĩcoka akĩkũra, akĩnyũrũria agĩtwara maũndũ macio mothe. Mathayo rĩ, injiri ya Mathayo ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, akĩambwo mũtharaba-inĩ ũyũ hĩndĩ ĩyo ya Ayahudi, mũtharaba ũyũ warĩ a sign of shame. Andũ mambagwo haha as a sign of shame. Ũyũ akĩũcenjia atĩ nĩguo tũrongoragia, nĩguo tũroraga, tũkona ũhonokio wa Ngai. Atĩ rĩrĩa arambĩtwo harĩa rĩ, atanatuĩka noguo akiuga, woi, na nĩnyotie ma. Nacio borithi nĩciaigĩte thiki nĩ ndibei yatukanagio na kĩndũ kĩrũrũ. Tagwo bayaro ndiũĩ nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ. Ĩgatukanio, ĩkĩhihwo wega na kĩmũtĩ, agĩkĩneo, akĩremwo kũnyua tondũ yarĩ ndũrũ mũno. Na arĩkia, akiuga ũhoro nĩweka atĩa? Ũhoro nĩwathi? Gĩtama kĩrĩa kĩarĩ haha, atĩ mũndũ okaga nĩgetha one mũthĩnjĩri Ngai amwarĩrĩrie, gĩgĩka atĩa? Gĩgĩatũka. Kuonania rĩu onawe no ũke na wĩrehe haha ũtagwetha mũthĩnjĩri Ngai, ũke na ũhoe na Ngai akũigue. Tondũ ngwatanĩro yaku na Ngai nĩekire atĩa? Nĩacokire. Haha nĩ kũrĩ andũ matarĩ mamenya ũhoro nĩwathirire haha. Kũrĩ andũ nginya ũmũthĩ ũyũ mamenya. Moĩ no mũhaka mathiĩre Ithia Kamau. Nginya ng'ombe nĩĩkire atĩa, iterĩte nyina Kamau ndĩngĩhona. Mwathani aheo goci. Itekĩtie ũthuru, ũhoro nĩwathirire andũ a Ngai. No wĩyarĩrĩrie, no ũturie maru gwaku na Ngai akũigue.
Bwana Yesu apewe sifa. Jesu Kristo ri na tulita Kristiano ri tugithie kuruga mwaka ri Paulo akiandikira kanitha wa Filipi wari kundu gwetagwo Macedonia na wanemetwo after muthamaki wari kou wetagwo Philip the Great ageire mwana wetagwo Alexander the Great na koguo niendete kanitha ucio muno na akiandika marua maya ri ari kundu gwetagwo Roma na nikuo hohetwo ari njera na kuma auma Filipi aikarite miaka 10 koguo no maikarite materigaine na kanitha wa Filipi mugithoma wega ri Genesis cia Paulo ri niguo wa mutugaga wega kanitha wa Macedonia ndwari indo muno no waheaga Paulo indo wega nginya irio kuririkana agicokia agithie gutwarira andu aria matari na kindu ni kanitha awendete to ni andu mahoyaga Ngai maumukanitie batiari na muku mahoya Ngai na meka maundu mekite atia maumukanitie na koguo ni awendete muno koguo ri akristiano akuria Filipi kanitha wa Filipi makiuga ati na tutieregaine na ndungata itu ni miaka 10 na ni turaigwa ni anyitetwo kundu kuria gugwitwo Roma koguo ri ta kristiano wega ri o turaigwa murata waku na thina ri ito kanyamukio yago gaithie kumurora. Bwana Yesu apewe sifa tondu ni ogwataniro ria arario horo ya ma ndika niguo turi no niguo aratuthomithia ati makioya magithie nigetha mathie makone Paulo na koguo Paulo ni akiandikire marua uria amenyerete kwandika ayai mucoke na marua macio nigetha magithie mucokie ndumiriri yakwa na koguo ri reke turore niki Paulo achanjaga andu aya mathie mere andu aria a Filipi niki Paulo eraga andu a Karati na PCA muthenya ka kiroko kia muthenya wa umuthi niki arenda kumera. Bwana Yesu apewe sifa na ni arari horo wa muno wa ngwataniro na andu ayo horo wa gukura nginya kiroho mwaka uyu ungireke ukorwo a kickstart hari utarahotete gukinyanira uhoro wa tungata wa Ngai reke 2024 ugeragerie. Haleluya ugeragerie na koguo undu wa mbere amachanjire ri ni uhoro wa gukorwo mari andu a mahoya kana ukona attitude ya kuhoyaga na kwa andu tukugaga ati ungirora ithiramu rihoya mahoya maingi I think matano uguo metwo karats no marutire mutugo ucio ku marutire kuri Ayahudi ona muthe ungithia Israel Ayahudi ameko mahoyaga mahoya na no onete president muthenya ungi athiete kuhoya gekira gakofia haha uguo on the wall ni mahoyaga mahoya na Muhammad tondu agiukire thutha wa Ayahudi ni ageragia ukofia Ayahudi nigetha agerie kumaguciriria toria tungigia na kanitha ungi wanjie gwika tu maundu ta PCA nigetha mundu wa PCA akona na kanitha uri ohana witu ageka atia akaruga okuo koguo ekire maundu no ni njigagwo atiriri a Christians tondu maumire Ayahudi ni the first converts of Christians in Antioch kwira arutwa Jesu ati nyene nyu muhana a Kristiano tombuleka andu ta Jesu Kristo ni ndigagwo kai mutugo wa mahoya kai tutawoire because I expected ati nduguma na mutugo ucio wa mahoya kuria na gutuke na guo Kristiano nigetha tuthie na mbere na gwika atia na kuhoya uhoro wa kuhoya ni uhoro utari wa itheru teki before turiki hau nguri atiriri rira tugukoma ri tari unywe mwakoma mugikoma ira hwaini muratigire mwanika mwathondeka nguo ri ogwikira gatai karaigwo wega hau aria makina ng'ombe maraiga mahuti ni undu wa guhe kiroko nigetha moke kanitha atiri ucio na tiwitikio 100% ni ugokira that's 101% ni ugeka atia tondu handigwa mundu ugatiriri na tondu ga ni ngokira rucio ri ici ng'ombe ri tondu kirekanio kiugite rucio na maundu make maguo niguo mathayo yugite rucio na maundu mayo na tondu ga ni ngokira ri reke nie ndigitida ngiga nguo ndikuhura bathi nguo iria ngekira no reke nguire oko ni kuri handu witikio koragwo 101% ni riria turakoma twitikitie ni tugokira rucini na twike maundu ona tutiaitanya rucio tugoka kanitha mutiaigua ni tugoka ke ona tutikianjirie preparation cia rucio ucio ni witikia 101% niki twagaga witikio cio thiini wa Kristo niki twagaga witikio cio ati Ngai no acenjie miturire-ini itu
niki twaga witikio cio ati ciana citũ no igarũrũke iria ciũrĩte thĩinĩ wa drugs. Twagaga witikio cio niki ati no tũigĩrĩre moko, no tũnyitane nginya family citũ na itikanagia kũgĩa na ndigano. Kai witikio koragwo gayanĩtio mwena ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Hallelujah. Is it so hard kwĩtĩkia thĩinĩ wa Kristo? Ukorwo very easy gwĩtĩkia ithuĩ na maũndũ maitũ atĩ nĩtũgoke. By then nĩ ũkĩraga nginya nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio waku. Ĩndũ ũkĩraga nĩ wĩtĩkio. Maũkĩra ũngĩaga gwĩtĩkia ta thiũ na ndũgeke ũguo. No ũrotica uge ndigokĩra ndakoma. No kore ũtagũkĩra. No tondũ nĩ wĩtĩkagia nĩ ũgokĩra. Nĩ ũkĩraga. There is no difference in terms of faith. Gĩa na wĩtĩkio ati okorwo ndũrĩ na wĩra ati no hoe na ngĩe na kĩ? Na ngĩe na wĩra. Angĩkorwo wĩna thĩna mawĩra-inĩ nĩ ũrathiĩrwo ngoma nĩ okire nĩ acemire. Please hoya tia gwetha connection. The only connection you need is with God through Jesus Christ. Hallelujah. Ona arĩa maretha mĩciĩ tigagwo ati angake hoya Ngai na nĩ agũkũhe. Have that faith. Ucio nĩguo ũhoro wa faith ya tũraria. Muthamaki wetagwo Jehoshaphat rĩ. Muthenya ũmwe rĩ arĩ kũrĩa Juda muthamaki agĩũkĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ithano ciafomĩte allies atĩ cioka kũmũnina. Tene haro ũrĩa yahũranagwo rĩ ndĩhũranagwo ta ũmũthĩ. Ta ũrĩa Hamas maraingĩrire mahũrĩte mehithĩte makahũra mũndũ. Kana mũndũ ũkwĩhĩtĩire ndwenda kwĩraga. Okaga kũgũthĩte pa ũkanjia ruwe wĩ thĩ mũno ũkanjia kwambata. Haro tene ũrĩa yahũranagwo nĩ kuga muga Israeli nĩ tũkũrũa na inyuĩ Afilisti na tũkarũa mweri ũyũ ũkĩte wa January na tũkarũa mweri 25. Mweri 20 twĩkĩre tũke kampu mũrĩmo ũyũ na inyuĩ mũige hema cianyu mũrĩmo ũrĩa tũcoke twĩhe thikũ ta 10 njega. Then kuma hau thikũ icio 10 twanjie kũmachi tũke tũkorane tũhũrane. Kaũndũ very organized karĩ kaharo kega. Bwana Yesu apewe sifa. No Jehoshaphat ndaheirwo kanya areheirwo ndĩmĩrĩri akĩrwo woi ndũrĩrĩ ciĩ mũrĩmo ũyũ nĩgũka ciũkĩte. Koguo rĩ narĩ mũthamaki warĩ na ita rĩnene. Narĩ na mũthamaki ũngĩahotire kũrũa. No kĩrĩkire na ũrĩa ũgũrĩrio ũrĩa amenyire nĩ ati nĩ ũhoro wa mahoya. Akĩra inyuĩ andũ a Jerusalem na andũ a Juda inyuothe mwĩhinge. Ta ũrĩa Chamani angĩũkĩra gũkorwo na ũndũ auge inyuĩ andũ a Karati na PCA nĩ hĩndĩ ya kwĩhinga na gũthiĩ maru-inĩ wiki ĩno yothe nĩgetha twĩthaithanĩrĩre kwĩ Ngai. Na koguo Jehoshaphat nĩ ngenaga tondũ erire Ngai ciugo igĩrĩ. One, niĩ ndirĩ na hinya na ndi ũrĩa ngwĩ. Ithuĩ andũ a Ngai ndũkaneie gwĩciria wĩna hinya. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ hinya haha. Na ndũkaneie gwĩciria ona wĩna ũmenyo na ũũgĩ gũkĩra Ngai. We ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka. Wĩhokage Mwathani. Koguo Jehoshaphat era Ngai na akĩhoya na agĩteta na akĩrĩra mũno. Tondũ oririe Ngai aya andũ aya atano rĩ itio maithe maitũ. Mahĩtũkĩire kũrĩo no kĩmatha matikahutie andũ acio. No kĩmatha matikamahũre na nĩo nĩ moka gũtũhũra nĩkĩ Ngai. Tondũ nĩgũkinya handũ hamwe mũtũrĩre ũkoria Ngai. Maũndũ maya moka nĩkĩ na niĩ nĩguo niĩ mandĩ mũthingu. Maũndũ maya moka nĩkĩ na niĩ nĩguo ndĩkĩte. I'm obedient in your word. Nĩkĩ maũndũ maya moka. No Ngai nĩarehaga situations nĩgetha egocithie. Na nĩgetha athomithie nginya andũ arĩa angĩ atĩ we nĩ Ngai. Na rĩrĩa ũtinda ũkĩhoya haha ũkauga Ngai hũthĩra ta kĩndũ kĩega. We Ngai nĩagũkũhũthĩra na no akũhũthĩre. Bwana Yesu apewe sifa. Reke rĩrĩa akũhũthĩra ũtige kwanjia gũcomplain. Tondũ no amwĩire wa kũhũthĩra nĩgetha gũkorwo na ũira mwerũ thĩinĩ wa Karati na PCE. Kũhũthĩra we. Bwana Yesu apewe sifa. Ngenaga tondũ anga nĩ icokio rĩrĩa rĩega mũno ndĩ ndona rĩa Ngai. Tondũ ire Jehoshaphat ĩno haro ti ya bara ĩno ti yaũ. Bara ĩno ti yaku. No ũngĩaga gũkorwo ũrĩ mũndũ wa mahoya na mũndũ wĩtĩkĩtie ta ũrĩa wĩtĩkagia wakoma nĩ ũgokĩra. Reke ngwĩre ũkwĩrũĩrĩra haro na mwĩrĩ. No gũtandĩkwo. Ũngĩgoka haha ũguo gũkorwo ũthirĩte. Ũhũrĩtwo tũjaketi tũtarũtaragĩtwo gũkũ tuothe. Atuoka rĩu gwetha mahoya ũhana ũhũmĩte kũhũma. Kaba gwĩtĩkia thĩinĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo aciarirwo. Mwathani agocwo.
Ikio mutharabaini araugira uhoro no eka atia no athira. Bwana Yesu apewe sifa. Nyitanai ta family. Ona ta thaa ici turi mambura-ini ma thiguku, nyitanai. Irai Ngai kaundu. Irai Ngai kaundu. Mwirai ni mukwenda kwanjaniria nake. Na ni mukwenda guthondeka mahoya ta mutugo wanyu wa muturire. Jesu Kristo Gethsemane ni kurira aririre. Na yoragie Ngai ukoweheria gikombe giki kinjeherere. Roho Mutheru agioka akimuhe hinya. Na Jesu Kristo ni Ngai, Ngai we mwenyewe. Na aturaga mahoya-ini. Ona atamurite arutwo ake 12 twiragwo ambire guthie kuhoya. Agithie gubatithio ndutura etokite na iguru ritahingukite. Kirikaniro kiugaga na riria ahoyaga, riria Jesu ahoyaga iguru rigika atia rikihinguka na mugambo kiuma no kiruta testimony, uyu ni muru wakwa uria nyendete. Oi nduhoe nduthie maru-ini uhoe wone iguru rikihinguka. Nduthie maru-ini uhoe wone ona Ngai mwenyewe akiruta testimony. Hallelujah. Tugoka tukauga ni ngoka niwe ndirautira Ngai no re muno akiremo kwaria na mwambo munene no ni ahuthagira andu akauga na nona mutimia uria kuri arutitwo ni Ngai reke ngwe uria no wa Ngai ungiagoka akauga reke ngwire uria ari wa guthira na riu no riku uria family yake ari guthira yothe miaka 10 ni aromiriirie na Ngai aramwikira undu ndugie na uira ucio andu a Ngai. Tugithie mwaka 2024 ndukoragwo na uira ucio ati uri hoyaga uguo Ngai agahingura iguru akaruta testimony yaku. Mwathani aheo goci. Kenaga ni hana wa Elikana to ndakuaga ngoro ni kuhoya. Mandakuaga. Ona nyururio ni Penina ndakuaga ngoro. Na muthenya umwe ugiukirota muthenya uri ungi tondu wa kumenyera ukorwo ari wa mutugo wa kuhoyaga ri. Muthenya ugikia ota mithenya iri ingi agikite uguo aconorithitio muthenya ugikia na makiambata na Elikana kuria Shilo nigetha mathie makarongorie Ngai. Muthenya ucio ndiciragia atiriri ngwiciria hana ni ahoire anga nginya kuri mithenya iri ingi tondu haha uguo nginya muthinjiri Ngai amuroririe akiona ta nywire ndibei ni kuona mithenya iri ingi ndonaga akiinaina miromo nima. Mwathani aheo goci. Ndonaga akiinaina ki miromo ni kuona onire ai mutumia uyu kai anywire njohi tondu uri inainire tondu ndakuire ngoro. O mwaka ni ambataga ndugakue ngoro. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugakue ngoro. Haria kirathimo giaku kiugite ni giguka ri ni giguka ona mwaka ono okorwo gitina hinga undu uri urenda andu na hinga no ni wega ugie na mutugo wa mahoya na ndukanaie gutiga at any given time. Hezekia muthenya umwe agiuka akirwo ni munabii Isaiah ati thikũ ciaku nĩ ikinyĩte cia gũkua. Na Hezekia riria munabii Isaiah aumire agithie ruthingo-ini rwa nyumba na akiririra Ngai muno. Agicakaya muno kuri Ngai. Akira Ngai na akiririkania Ngai maundu meri matatu. Akirwo ni Mwathani na ni ngoretwo ndi murungiriru maundu-ini mothe. Ni hingurite uhoro wa sanjo riria andu makaingira makahota guthie gukugoca. Akiririra Ngai. Riria uri kuririra Ngai ri ni uri memories. Do you have memories? Ugiririkania Ngai waneka. Ni uri memories na iririkano ugiririkania Ngai. Ugihakanirira kwi Ngai nigetha kurute situation ini. Hallelujah. Iyo kiugia atiriri Ngai oi please nie ndoretwo kuninwo na ni nyona haria ni ciana ciakwa Ngai na nie niguo ndanatuga ciana cia ndigwa na niguo ndanatuga atimia ao andigwa we no ndungiririkania Ngai mwaka uyu ugithira ati no uthie maru-ini ona rucio ugiuka guturia maru ona umuthi ukimwira ni thengio mwaka ukiruga kwina memories ungiririkania Ngai uria wana mutungata. Hallelujah. You need to reflect. Ni ufatie kurora na kathutha urore mwaka waku uhana atia. Kuri urabatara kurungirira wiki atia urungirire. Kuri urabatara no aririkanio gucenjia ucenjie. Bwana Yesu apewe sifa. Faru akimera atiriri undu wa keri
mugiage na gikeno mahinda-inĩ o mothe. Na rĩrĩa twaria ũhoro wa mahinda mothe rĩ, tũraria moru na kĩ? Na mega. Moru na mega. Mũkoragwo mũrĩ na gĩkeno. Tondũ tugire atĩrĩrĩ, rĩrĩa niĩ ngũhoya ngera Ngai hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩega. Ngai wĩonanie through niĩ Ken. Ngai wĩgocithie through niĩ. No agocithie na ndwari akahonia. Na no ahonie njĩra ciothe. Itiguo? No ahonie njĩra ciothe. No ahonie biũ. Na no ahonie njoke nigetha njumbũre. No naona ndathiĩ roho andũ no mariumbũraga. Bwana Yesu apewe sifa. Mahinda-inĩ mothe ikaragai mwĩna gĩkeno. Ngoro-inĩ cianyu reke cikarage ciĩ na gĩkeno. Reke cikarage ciĩ na gĩkeno at all circumstances. Tondũ wagũtwĩra atĩ nginya verse 5 atĩ ũrĩa wambĩrĩirie ũndũ ũrĩa mwega thĩinĩ waku nĩ agoka gwĩka atĩa? Nĩ agoka kũũrĩkia. Hallelujah. Ngwĩyũragia tũkwaragia atĩ fingerprint nĩ ndĩna kahĩ na ndĩna kairĩtu. Na twere gũtirĩ kahana fingerprint yakwa. Na nĩ twakwa gũciara. Is that fair? Bwana Yesu apewe sifa. Is that just fair? Nĩ twakwa. No ndũngĩnyitwo nĩ thirikari ona twĩ tũnene. Gũtirĩ handũ hakaumĩra Ken ta ithe. Gũtirĩ handũ hakaumĩra Joyce ta nyina. Kwĩna andũ bilioni 9 mũthenya wa ũmũthĩ. Na ti mbeca. Na gũtirĩ mũndũ ũhanainie fingerprint yaku. Urenda kuja, could it have been a mistake by God? Or is it a circumstance? Nĩ wega kwĩyũria. Andũ bilioni 9 gũtigaciarwo awa mũndũ tawe thĩ ĩno. Ona arĩa magoka bilioni 50 na trillions. Nobody will be born with your fingerprints. Could it have been a mistake? Ngai ndahĩtagia. Ndahĩtagia. Tondũ rĩrĩa gũtera thĩinĩ wa Jeremiah atĩ nginya rĩrĩa atako ona ũtohetwo nda ya maitũ na mamu wanyu nĩ akĩte atĩa? Nĩ akũĩ. Ndanauga nĩoĩ mamu wanyu. Ndanauga nĩoĩ aniko waku arĩa wĩgwatanagia nao arĩa mwĩ nao thaa ici. Gũtirĩ mũndũ augire oĩ. Augire nĩ akũĩ. Na 29:11 akauga narĩ na mũbango mwega wa matukũ maku magoka. Koguo na rĩrĩa maũndũ maritũ maroka, God know you. Na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thu. Koguo Paulo aratĩra atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa andũ a Ngai mũragiĩka, ona rĩrĩa mĩrimũ yũkire ya gĩcane nĩ yũkire na nĩ rehire thĩna, please in your bed ũkomete harĩa ũgiĩtwo nĩ mũrimũ, maumbũraga Ngai. Umbũraga, suffer, have joy and go through all that ta mũndũ ũĩ Jesu. Mwathani aheo goci. Tondũ rĩrĩa ugire akũhũthĩre no akũhũthĩre. Na akũhũthĩra rĩ, no wega gwĩtĩkĩra kũhũthĩka. Na nginya wĩ hau no wega kũrũgamaga no kauga niĩ ndĩrĩ ona gĩkeno thĩinĩ wa Ngai. Andũ moka kana kwagĩa mathĩna, andũ moka gũkũrora ũkameraga niĩ ngoro yakwa nĩ njĩku atĩa? Ngoro yakwa nĩ njega. Ngoro yakwa nĩ njega. No njaumbũra Ngai nginya thaa ici. Nĩkĩ? Tondũ tugaga mũkristiano nĩ ataũkĩtwo ithuĩ tũrĩ agendi. Na thĩ ĩno rĩ, ndĩrĩ handũ ha kũhurũka. Rĩrĩa waciarirwo nĩ journey, you are walking on a journey to want to see your maker. Bwana Yesu apewe sifa. Na hema ĩno tũhetwo rĩ, ĩgũka yambũrwo we wambate igũrũ ũkonane na ũrĩa wakũmbire. We are just about gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gũikara na gũtirĩ ngehu. Bwana Yesu apewe sifa. Gũkũ nĩ kũrĩ heho, gũkũ nĩ kũrĩ mĩrimũ, gũkũ nĩ kũrĩ accidents, gũkũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mothe mangĩtũma mũtũrĩre wa mũndũ ũritũhe gũkũ. Na nĩkĩo gũtirĩ handũ tũngĩhurũka. Na ona Musa akĩandĩka thaburi na akiuga ona matukũ ma mũndũ nĩ matare. Andũ a Ngai nĩ tũngĩeyũgurio. Kĩrĩkanĩro gĩtatwĩra reki tũtige gũikaraga ta mathaa ma rũcinĩ harĩa ũkĩraga kĩroko ũgathiĩ ũkanyita cai na ndubia na ngima, kariũa karaingĩra wĩyambĩte nginya ũguo ta kĩrĩa ta crocodile. Kariũa karaingĩra nginya in the bone marrow. Ĩto nĩ ũramenya wĩna mũthenya wothe. No kĩrĩkanĩro kĩratwĩra ikaraga ita mathaa ma hwaĩ-inĩ. Tondũ hwaĩ-inĩ by the way mũteng'eraga nĩkĩ? Mwainũka oigaka nguo ihenya, ng'ombe cingĩririo ka
ngari nĩ hingĩirwo mũteng'eragia kĩ tondũ nduma nĩ rekatia haya mũtigeikare ihenya-inĩ rĩu ndigai gũikara ta andũ me comfort zone. Bwana Yesu apewe sifa. Stop living in a comfort zone. Gũkũ gũtirĩ handũ tũngĩhurũka, gũkũ gũtirĩ handũ tũngĩrigitithia, hatirĩ, there is none. Ikaraga ihĩndĩ ciothe mũrĩ ihenya-inĩ mũgĩcokanagĩrĩria nguo, mũgĩcokanagĩrĩria mũgĩtheragia ngoro cianyu. Mathaa na ihinda nĩ ma Mwathani. Mũyuthi no ikare ũguo thĩ auge atĩrĩrĩ, niĩ handĩkie university ndĩkie kĩ, mathaa na mahinda nĩ mao, nĩ ma Ngai. Hallelujah. Mũtigatige kũrota. Dreams are for free. Dream them. Mũtikage gũthondeka maũndũ ma rũciũ, thondekai. Jesu Kristo by the way araugire atĩ thĩinĩ wa Mathayo atĩ twambe to seek ye first the kingdom of God. Mwathani aheo goci. Twambe tũrongorie ũthamaki wa Jesu na bemwe. Na maũndũ maya mangĩ mothe nĩ marĩongagĩrĩrwo tondũ nĩ gũikara ikarĩte haha gĩthomithia kĩrĩndĩ gĩkĩ marora ngoro ĩrĩa manĩrathikĩrĩria kĩhunjio gĩkĩ no nĩ ndwaru. Arora ĩrĩa ĩngĩ mandĩrĩ gũkũ ĩrĩa na tondũ arĩ Ngai nĩ amenyaga. Na koguo nĩguo mera atĩrĩ ambai mũtige nyoni cia rĩera-inĩ rĩ nĩ irutaga wĩra. Nĩguo oragia nyoni cia rĩera-inĩ itirutaga wĩra nĩ irĩaga na nĩ ikoma na ikomaga kũndũ by the way kwĩna rugarĩ. They do all that. Walking in salvation na kuthie na uhoro wa uthingu na kuhono honokio ri ti kaundu easy. It is not a walk in the park, I assure you. Tondu ona ni kure mundu mwe wateng'erire kwa andu mari pege agateng'era aithe kwe Jesu akiura Jesu atiri Jesu ni ndaumukania ngoro riu nie ndiakwa ngukurumirira ndigaguti akimwira but reke na mbe ngaugire andu aitũ ho arĩa nginya fingerprint mũtihanainie agĩteng'era niĩ Jesu Kristo mandĩkũrũmagĩrĩra gũtirĩ handũ ngagũtiga but reke na mbe ngathike kĩ andũ aitũ kiugo nĩ ndĩrenda ũthingu no but reke na mbe ngĩe na connection gaka ũguo na mbe nyone tũbeca haha ndĩrĩ mũhonoku ndĩrĩ mũho na nĩ ndĩraubũra Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa nĩ ndĩgũtungataga nĩ nike no but abotige heka mũgũnda ndona handũ mbohorere hanini cha Jesu Kristo akĩmera atĩrĩrĩ mbwe nĩ irĩ kĩ nĩ irĩ marima nĩ ikomaga na ikahurũka na igakoma nginya kĩroko mbwe ũĩ nĩ kĩ no Jesu Kristo akiuga mũrũ wa mũndũ ona hagwĩtiria ndake ndarĩ mũrũ wa koguo rĩrĩa ũrarũmĩrĩra Jesu ũmenye we ona mbwe mũtiganaine. Halo mũtiganaine tondũ mathĩna nĩ maingĩ na tondũ gũtirĩ kũndũ gwa kũhurũka. Bwana Yesu apewe sifa. Tũthiĩ ingĩ igĩrĩ tũrĩkie tondũ nĩ nyingĩ. Iyo ĩngĩ nĩ gũtũũrĩra Jesu Kristo, mũtũũrĩre waku wa Jesu Kristo. Paulo rĩ, and this is key, ũngĩthoma kuma hau 11 ũthiĩ ũrĩkie nginya 30. Paulo rĩ agĩikara arĩ kũrĩa ũguo hetwo akĩra andũ a Filipi atĩrĩrĩ na mũmenye wega handĩ na maũndũ maya merĩ marahũrana ciongo-inĩ ũguo, harĩ ũhoro wa gũtũũra na harĩ ũhoro wa gũkua. Tondũ rĩrĩa ũhetwo kũrĩa Roma rĩ mũndũ wothe hĩndĩ ya Roma wathiaga kũhunjia Jesu Kristo akoragwo arĩ mũtino-inĩ tondũ no kũng'eagwo ngingo. Na koguo rĩrĩa ohetwo kũrĩa rĩ akĩra Filisti atĩrĩrĩ woi na mũmenye atĩrĩrĩ gũkũ nĩ maũndũ merĩ, it is either I be executed or ndekererio I live. No akĩmera atĩrĩrĩ angĩkorwo gũtũũra muoyo nĩ Kristo rĩ let be it, angĩkorwo gũkua nĩ umithio rĩ let be nĩ kuonania atĩ andũ a Ngai purpose ya Paulo yarĩ well defined. Na mũndũ wothe ũciaragwo aka-identify kaũndũ atĩ gaka no nguĩre gaka no niĩ muoyo wakwa no ũyũ nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka.
then you have reached a saturation point. No amenya purpose yaku ya muturire uyu. Aiko purpose yaku ni guteithia atimia ndigwa, no makwire. Hallelujah. Aiko ira waku ni development na kwambatia ministry ya Ngai. Utautinda ukiuria bia kuria irathie, mano ukwire that ministry. Aiko ni ciana, no ukwire ciana. Purpose ya Jesu Kristo yale agoka kurehe honokio na gukua. Nioi, it was so defined. Mundu gwitwo Paulo nake oka auga atiriri ni uria ndiratemanirio haria uguo Damascus thiete kuraga a Kristiano ri na Jesu Kristo uyu arajenjia ri guturira Jesu Kristo. Na koguo ni arera andu a Karati na PCA atiriri angikorwo ni ugutura nawe twinae muthenya wa umuthi mwaka ugithira turira Jesu Kristo. Paulo akauga atiriri niona ingikiuragwo tondu no ngiuragwo ni Aroma ri ne umithio ni undu wake itutigwa gutie kundu gwa kuhuruka itutigwa na tutihanaine na mbwe gutire handu tungihota gwika ati mathina mothe maihuire muhuro uriku koguo na gukua ri ne umithio tondu riri nwehererio maruo mothe na nwathie kuonana na Jesu Kristo na gutura muturire uria twirigiragirira ati nitukawona. Bwana Yesu apewe sifa. Then I beg to ask the question. Let me put the question. When wonete kindu ngikwira mwaka uyu ugithira Jesu Kristo akwireire mutharabaini ni undu wa mehia maitu. Wetu no aciarirwo, it is not a coincidence. Niki uri na fingerprint itakahana mundu we wombirwo uniquely. Have you found something you can die for? Kindu ngikwira ugi ati giki no nio mission yakwa, giki nikio giatumire jiarwo. Hallelujah. If you have to live, live for Christ. Aikoni ugutura turira Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Gutire no ndungi tondu riri muturire ti kuciarwo na guikara ina comfort zone and then na kuhuruka. Ngai no mwaka korwo ni akuhete challenge imwe iria iratuma arakwira utige guthiira shortcut uthiira long cut. You sacrifice everything, ona indo ciaku no ciure ni undu wa utungata wa Ngai. Koguo akwira tiga kurira haria, thiira hau tondu hau niho ngwiteire. Tiga kurira hau, thiira hau. Bwana Yesu apewe sifa. Joshua kinya handu, Joshua 24 haikinya handu atongoretie Israeli ri ani amarugirie riu akiona anu andu a Israeli ari anu aria mari na Musa, anu aria mari na Ibrahimu, anu aria mari na Nuhu, anu akirakara tondu mamurakaririe akira andu a Karati na PCA muthenya wa umuthi ni 31st. Rucio ni mweri ki? Ni mweri imwe. Joshua akira andu a Karati na PCA umuthi no mwaka mutwe itua. Umuthi no mwaka mweke atia? Umuthi no mwaka mutwe itua. Today you have to make a decision. Akimera atiriri kana murethia na mbere na kugoca Ngai iria ciari cia maithe wanyu iria ciari na kuria roi ruria rwa Euphrates na kuria kana mukugoca Ngai muthenya wa umuthi. You have to make a decision. A decision have to be made. Tondu riri Ngai Israeli akamaruta haha akamarehe haha makariganirwo. Ngai akarakara akamaneana hau makamukaira akamoya Joshua agikinya handu akirakara akiuga eno game tutigwika atia eno game tutiguthaka na inywe ugoka turia maru ukahoya Ngai tairikana ukainaina miromo Ngai agakuririkana Ngai agakurathima Ngai agakwambararia Ngai agakuhonia akahonokia ciana ciaku akahonokia muthuri waku agwikira maundu tukaruta uira ona ithwe iguru rikahinguka tukaruta uira tukauga nyina Akamau no a Ngai ithi Akamau ri uitigane Ngai tukaruta uira athi ukaikara na hau ugaikara stand by ugaikara ugaikara uguo ukaja kuhuthira ritwa riria but Ngai ndakwirite ni ndiriukaga na nduike na ngutungate na njike no but
tone ndiageire to indo haha uguo reke nambe njike kaundu ndireka nigetha njona ingi cia but Joshua agikinya handu akiuga enough is enough. This game tutikumithaka ringi umothe mweke atia. You have to make a decision. No muhaka otue itua kana uri kwa Ngai kana uri mwena ungi, but you can't sit on the fence. You can't. By the way, there is no time for us to sit on the fence. Hallelujah. Kafaturuge mwaka mweru ithuothe twi kwa Ngai, ithuothe na family itu ma okoro ithuothe twathie to declare ati ithue tondu Joshua ugire as for me and my house. Daugira Israeli inyue Israeli na ithue augire as for me and my house, I will praise the Lord. I will serve the Lord. I wish you make that declaration. Onarusho mugishamania ta family muge thus far God has been Ebenezer. Ni otokinyetie ginya haha uguo. Na kumania na haha. As for us the Johannas, as for us the Moradis, as for us the Kamaus, we shall serve the Lord. Kumania January to January. We will not be seasonal people. Atenzore kinyaga hado tukaba ntwariganiro kamwariganiro koyaga ndatigia mukihoya ire mamu anyura ahurira kai mamu anyura akuhurira ati uri ku kautana githie kanitha na tugire tuthie kanitha ona we na ikuru ona we kuria uri. As for me and my house, I will serve the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Wa muishori ni horo wa ukorwo na ushamba theini wa roho. Ushamba theini wa roho. Ati no urugame muthenya umuthi no tetere injiri ya Ngai. Riria we spiritually mature no urugame muthenya umuthi no tetere kiugo kia Ngai no kwire kiugo kia Ngai. No ru haria tuthiete nituthiete tuteaneirie kirikaniro tutithoma rimwe kirikaniro kana rimwe tuthoma tutikinyanagiria maundu ta macio. But we can do a capacity building na we provoke ourselves. Atugani tuli thomaga as a group niturika maundu maya na niturikoragwo tukirikia na tugika maundu maria magireire. Paulo akimera atiriri ningenagio ni ngwataniro yanyu. Ngwataniro yanyu ni ngenagia muno. Ngwataniro yanyu ta family riria mukunyitana na mugeka maundu hamwe na mukaiga Ngai mbere, Ngai onake ni akenagio ni ngwataniro yo. Na niguo hari andu mari na ni maiguaine onake ni araga kirathimo. Nduka despise brother yaku enyuaga njohi. Tia kumi despise. Tugira kwa Ngai kuri indo ciothe. Na gutire muthingu gukira Ngai na gutire mwega gukira uria ungi. Paulo thiini wa Korintho wa mbere 12 ungithoma akiheana ngerekano uhoro wa unity na mwiri no twinayo. Ungirora mwiri ucio wenaguo wina ciega ciothe, wina maitho, wina kanua, wina maguru, wina moko, wina ndwara. Na koguo Paulo akidemonstrate na aragiria kanitha wa Korintho utaiguanaga. Kuria Korintho kuri na maundu maingi muno. Auma kuria mission ya mbere thina uria umirire ku Akorintho andu matianyita ari metropolitan ari kuria uguo beach ini ta kuria Mombasa waganu othe kuri marauga ati nie hoyaga ngaria na thiomi nie ni munene nie ni roho ekete atia aikorokeire ongi akauga nie na njekaga o nie ni ongi akauga Ngai wa Paulo Ngai uri ongi na kimera atiriri inyue mugia na ngwataniro o ta mirio yanyu. Gutire kiga gitari hau kiga giothe kirutaga wira no undu wa the purpose ya mwiri wothe. Na icoka kiuga atiriri gutire kiga gitari na bata kana kiga kiri na bata kuri kiria kingi. Koguo ndugagithie mucii kana ukirore neighbor yanyu one neighbor yanyu ihana wone tori important kuri kiga kiu wone ka important kuri uyu ungi. Ngai atobire ciega ihana na kigikano ni kingenagia ta kiugaga atiriri ati obire ciega imwe itangihana ta itari cia bata nigetha we mwenyewe glorify. Na tukuga ati uhoro wa kanyamu gaka ga gutu ni gakiru gaka ni gake kaigirwo haha ri gaka. No ngirora atimia uguo na iritu
Oko matire na gaka nĩ kũrĩ mangĩracaya tondũ gaka rĩ mekĩra hangire they look beautiful, itiguo. Yes, koguo is a part of beauty. Na nĩ kũrĩ ũtangiuma mũciĩ atekĩrĩte akanekĩra ĩmwe akinye bara kilomita ici ndakwa no agũcoka kaba acoke kaba agwe. Gaka nĩ gatũ gaka na gatingĩ gũtwara na magũrũ gaka tondũ Ngai agekĩrire hau nĩgetha one ta gatarĩ no nĩgetha gaka Ngai egocithagie ona nĩ gabata. Acoka akauga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ritho rĩngiuga atĩ we kũgũrũ ndibatiĩ nĩwe tondũ niĩ nĩ niĩ nyonaga. We nĩwe chairman wa gĩkundi, niĩ nĩ niĩ nyonaga nĩ ni chairman. Koguo we kũgũrũ rĩ weruta wĩra waku wa gũtũkua. Rĩu rĩ tareke njũrie ka rũara rũrũ tũhakaga Cutex rũrũ nĩ rwaki rũrũ na rũtinyitaga kĩndũ rũrũ. No ta imagine rĩrĩa ũrwarĩte thita rũrũ rũkiuma nĩ infection ũkomaga atĩa? Ũkomaga ũũ ona titohuhagia ngoro ĩhũragwo ngoro gũtirĩ handũ ciũkanĩte no ĩrahũrwo ũũ. Maitho makoragwo tondũ ũngĩkoma kanua gakoragwo gagĩteithĩrĩria gũcuthi oi gaka. Guoko gũkũ rĩ gũkũ kũrĩa kũngĩona nĩ kũnene kũrĩ gaka kara gaka rĩ gũtindaga atĩa gũkoete igũrũ ta mheshimiwa nĩgetha kahũrwo nĩ rĩera rĩhehu ũguo. Guoko gũkũ kũngĩona kara gaka ta gatarĩ ga bata ũguo gũtindaga ũguo. Wokĩra kĩroko rĩ magũrũ maya mekaga atĩa gũgateng'eria kũ mothe merĩ na matinogaga. Wakinya kwĩ ndagĩtarĩ rĩ ndwĩkaga gatingĩkĩaria na gatingĩkiuga nĩkĩ kĩũru nĩkĩ kĩaragia kanua woi maitho kũruta emotion kuonania ciugo cia kanua gũciĩkĩra hinya kũrĩra maitho makarĩra nĩgetha mekĩre kanua hinya ũguo. Kanua na maitho na rwara no icirie rwara rũrũ rũtirĩ bata no ũrĩa rũgũteng'eragia na ũtwara ihenya. Andũ a Ngai tũtikanaie kũirana. Bwana Yesu apewe sifa. All of us are important before the eyes of the Lord. Ithuothe twĩ ciana cia Ngai mbere-inĩ ya maitho make. Na koguo nĩ ndĩrakĩhoya ona tũgĩthiĩ kũrũga mwaka Ngai arotũteithia. Ngai arotũriniu tũtuĩke andũ erũ. Ũrĩa twekaga 2023 Ngai atũteithie tũcenjererie harĩa tũngĩbatara gũcenjia nĩgetha tũkinyanĩre ũtungata-inĩ wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndũkanaie kũnoga nĩ kũhoya. Rĩrĩa ũrathĩnĩka ndũkanagĩa na ũguũrĩrio. Thĩnĩka ta mũndũ wĩ roho-inĩ wa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Tũtige gũikara ta mathaa ma rũcinĩ, tũikare ta mathaa ma hwaĩ-inĩ, tũteng'ere hĩndĩ ciothe rĩrĩa tweka maũndũ maitũ tondũ nduma no yũke anytime. Mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ amenyanagĩrĩre. Menyagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ na ũngĩ. Mũkendanaga tondũ Paulo oigire atĩrĩrĩ atĩ ngũmwĩra maũndũ matatũ: ũhoro wa wendo, ũhoro wa wĩtĩkia na ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro. No harĩ maũndũ macio matatũ rĩ ngũmũtigĩra ũmwe ũrĩa njũĩ nĩ mũnene. Paulo akĩra kanitha wa Korintho ũhoro wa wendo. Mwĩkagĩrĩra wendo mũno na gũkĩra wĩtĩkio na kwĩrĩgĩrĩra. Ũhoro wa nĩkĩ? Injiri ya Johana agĩkuga atĩrĩrĩ Ngai nĩkĩ? Ngai nĩ wendo nĩguo. Na mũndũ wothe ũtoĩ wendo gũtirĩ hĩndĩ angiumbũra na kanua gake nĩoĩ kĩ? Nĩoĩ Ngai. Koguo tũtikabata tũgĩtanio na Ngai na tũmenyithanio na Ngai kũhetũkĩra wendo. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai agarũre meciria maitũ, Ngai agarũre ngoro citũ. Mwaka ũkĩgarũrũka ona ũmũthĩ hwaĩ-inĩ mũgĩthiĩ kesha, please ũkawĩre Ngai nĩ thengio. It is not ti ũndũ wa kawaida. Kũrĩ marahurũkire, kũrĩ marekire ũguo na twĩna ũguũrĩrio na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩa marathire. No we ũkawĩre Ngai nĩkĩ? Nĩ thengio. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ndarĩ ũira. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũira. Gũtirĩ ũndũ Ngai atekaga atĩa atangĩgwĩkĩra. Haleluya. Wĩtĩkio ũrĩa tugire wa ũkoma wa 101% atĩ nĩ woka rũciũ service rĩ apply wĩtĩkio ũcio nginya through Jesu Kristo na maũndũ marĩa mangĩ mothe thĩinĩ wa mũtũrĩre. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Reke tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene tũkĩenda kuga nĩwagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengiũ Baba tondũ nĩwatũhe mathaa mega
nigetha mwathani twicuranie Ngai na watuthomithia na waturirikania watukania Ngai na watwira mwathani horo wa kwirungirira Ngai. Ithwe mwathani nitukwenda kuhoya mwaka ono kiruga Ngai, ona tukiuga ni thengio Baba, nitukwenda mwathani ona wambaniririe na ithwe Ngai, tondu we mwathani niwe Alpha Odia Father na nowe Ngai Omega thiini wa miturire-ini itu. Otoguo Jehoshafati Ngai akwirire ati ithwe Ngai tutire na hinya, ithwe uti undu Ngai tungihota gwika, na kuria mwathani twonageria Ngai kuhuthira hinya witu ati mwathani no twihote, mwathani Ngai tukuhoya muhera wa mwathani. Mwathani ona Jehoshafati aikwira Ngai ona ndari na hinya, no na ithwe mwathani tutire na hinya, tukwihoka thiini wa hinya waku Ngai. No nawe koguo ngumonogocirwo gucokerera. Thengio Ngai ni gututua matigari maku. We don't take it for granted. Gututua matigari maku Ngai, gutwana na ithwe mwaka mugima, ona kurikaniriria na ithwe Ngai na gutuhe kiugo kia ihinda Ngai, ni turacokia ngatho Baba. Kuria mwathani tungikoo Ngai tukwihitie, kuria mwathani tungikoo tuthiete mwathani kuringana uria utangienda Ngai, twahoya mwathani utuiguire tha Baba, na wona weka uguo ngumonogocirwo gucokerera. Mwaka mweru Ngai tuhe ngoro njeru, tuhe meciria meru Ngai, mithiire itu mikinyire na miaririe itu Ngai, kindu giothe turikaga Ngai, twikage Ngai kuringana na wendo waku, twikage Baba kuringana uria mwathani watu thomithirie kuhetukira muruguo Jesu Kristo. Mwathani twahoya ona tukiuma gikaro giki Ngai, tino guthii na mbere mwathani, tondu tugwitiganiria ngoro citu na meciria moko-ini macio maku mwathani, na kirathimo giaku Ngai kiria gitaumaguo thutha ni kiha Ngai, gioke mwathani gitutongorie na gitwike wega, na wona weka uguo ngumonogocirwo gucokerera. Macio mani twahoya twitikitie thiini wa muruguo Jesu Kristo mwathani witu. Thank you, Elder Nderitu. Niko turirikanie tuhoe, turute, tutungate, na tutherie ngoro citu onigetha Ngai egocithie ngoro-ini citu. Thank you very much. Tutikimuhurira irohero wega please. Thank you. Ma ni mahinda mako ma kutegera Ngai na kiria mundu okire nakio. Koguo deacons tutongoretio ni Elder Alice. Deacons. Nimenyete kinga murango no keingora uigora ni wendo ndagishokia gado ni murango waingorire murango nietetereire na murango waingire ndagishokia gado ni murango waingorire murango nietetereire na murango waingire amukiro gosi Baba Ngai munyeni ujeshiragia meshiria mathayu na nĩ tondũ thĩinĩ waku gũtirĩ ũcuke maũndũ mothe wĩkaga tondũ wa wendo nĩndagĩcokia ngatho nĩ kũnyũmĩrĩria atĩ mothe mekĩkaga nyone wega ĩrĩa itekuona wega ũcio ngakwĩhoka tondũ wendo wana mũndũ ũhenanie
ĩrĩa itekwona wega ũcio ndakwĩhoka